Ndiye ngakena riria Ngai akahe na nindirahoire Mwathani na kaundu kau nindiramenya Jehova ni ekuhe na ndenda Mwathani ahe kamacini karithiuruka micii yanyu. Ngai angihota ahe ingekena muno kamacini tu amenye uria egwika ona kaba ngũithĩrie ngĩthi na bara kanyamu ndĩkoe ngore nĩko kamacini kau gathiũrũkage mĩciĩ yanyu gagacũthĩrĩria ndiro ngona wĩna mĩtu ĩtano gacoka gakaingĩria kwa jirani ngona ndarĩ ĩtiguo kamacini Ngai ahe tu amenye kũrĩa kũndutĩra gagatonyia gwaku ũtoĩ nĩgakorwo kahana rĩera ngorono ni ndirakona nyu mutirakona gagatonyia gwaku ndiro ngona wĩna mĩtu igana no ũrĩa mũrigainie ndarĩ kamacini kau gagakia thauti gagatiga kauga conokai gagacoka gagatonyia bedroom yaku ngona wĩna gĩkondoro kĩega na kĩngĩ rungu rwa rĩrĩ gagatonyia kwa jirani ngona gĩkondoro kĩao ũrĩa kĩrikĩte na sadi niwe watongoragia rwimbo gatiga ndagaceta kauge gwaku conokai na thauti yo gaikara kũu nginya mũkaruta mũkondoro ũrĩkũ mũnengere ũrĩa gagatwara nguo-inĩ ciaku ngona mathuti 40 makuo mega magana meri gagatonyia kwa jirani ngona ndari na ciana ciake kwĩna heho na nginya vura na itiri kamacini kau na ndikacoke ndikahe ohoti nie ahe ohoti na ni ndikahe wa kũgĩa tuoko na gakoya kĩrĩa gagatonya kuo ngĩngone na atumia igana gagatonya kwa jirani ngona nĩ bacara gakahurio mwe ũrĩa mũnini gũtirĩ ũhoro wa gũikara na indo igĩrĩ arĩa angĩ matarĩ. Praise the name of the Lord. Nimukwenda ngie kamacini kau